Matanya manene matindana Kenya aria magwetereire munini wa President William Ruto anirire no gutwika munini wake. Umwe wa aria maretwo mao matinda makigwetwo ati aya kwa amurwo ni mubunge wa Mathira Rigathi wa Gachagua na mwihoko munene wa ati mubunge uyu ni akuheo kanya ni gucanjamurite ngoro cia aikari a kaunti ya Nyeri uginyagia riria kugiire na muhuhu ati kwaya gukorwo na ugaruruku na uguo mambika mururungano nginyagia tauni-ini ya Karatina. Utetini ucacire gukwa atongoria aria mararugama na UDA makiambiriria gwikwo ati jama ya kurugia Rigathi giturwa giki irambikwo ni amwe a atongoria thiini wa kaunti ingi cia Mount Kenya. Akorwo ti Rigathi wa Gachagua tutigwetikira andu acio mokire na mbeca. Enda kwira deputy president witu ni tumwendete no tutiguthurirwo deputy wake ni ambunge. Deputy president echagurire mubunge wake, echagurire deputy wake. Gikundi kia atongoria aya na muingi kihitite ati agikorwo Rigathi ni akumwo kamweke kau maya gucenjia meciria magukahe Ruto kura githurano-ini kinene twerekeire. Atuambie tuachane na hii maneno, na mimi namwambia deputy president, sisi tunasema vile uliamua ni Rigathi Gachagua mpaka saa hii hakuna kupangwa. Maritwa ma andu aria magwetetwo ni seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na ni gutanyitwo ati itua ria muthia ria Ruto ni rikurugamia uteti wa Mount Kenya, kuona Kindiki aumite Mount Kenya ya irathiro na Rigathi wa Gachagua aumite Mount Kenya ya ithawiro. Ribotera Kameme TV, Jitagwo Wahu wa Ngugi. No Ruto.